Egimono makiria mwereri wa Farothi wa Thayo TV. Yuke ngeithi ciakwa haria hothe uri na ngeithi cia mwaka mwaru nyingi muno makiria ni jututiro nanite muno mwaka uyu wa 2022 no tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gwitukinyiria mwaka uyu na ona ngatho nyingi kuri we mwereri wa Farothi wa Thayo TV ukoretwo hana atia ngoka wi thayo tukwendete muno na personally ni ngumisite muno makiria ikoretwo iri thabari njega muno na ya bata ya hamwe nie nawe na
ni unyitirire na njira nene muno makiria gacokia ngatho nyingi muno. Tukoretwo turi thabari-ini nditu na ndaya ya mirimo ya mathina no oho tugacokeria Ngai ngatho ni tondu kesiria turi haha nyingi andu ingi ni mahotaga gucikate na ihenya gucugurikira na ihenya na nyambe njokie ngatho cicio ikuhi cia muthenya wa ira turatindire kuria mwana wa Naivasha tukiadmit ciana cia Merab Wajiko Gashigi na thank you muno kuri sponsors aria mararugamirire andu aria manyiteire Merab kuma ria twamurehire haha Ngai witũ mũrathime muno ngeithi nyingi kuma kuri Gerard Boro uria twatwarite kuri Nairobi South Hospital ni mukenu muno na no arathie na mbere na gwithikangiriria kiumia giki mugitie thira mutamuonete. Ngeithi nyingi kuma kuri Veronica onake ni twirigaine na no arathie na mbere na kwendia duka na no arathie na mbere na kuigua wega tugacokia ngatho nyingi muno. Macio ni maundu matare gatagati ka maundu makiria 50 maria twanekira haha na tukaigua tukeneire Ngai ni undu wa tha ciake na utugi wake ona gukorwo atumenyereire ona gukuheaga kindu gia gutu support nigetha tukahota gugiteithiriria andu aria turehaga haha. Mwaka wa 2022 reke tuge nitahiri turawambiriria officially guku gwa Barothi wa Thayo TV ni tondu hari maundu maingi twamba go put in place before tucokereirie kana tuingirite mwaka-ini mweru na ketuga turawambiriria officially muthenya wa ira na maundu maragituika mega na thengi muno kuria arutani ya cukuru uria turatwarire ciana icio ne ciramukirwo na njira njega muno na tukwihoka ni guthie na mbere na guthoma na tucihoere Ngai aciteithie nigetha ithome muno. Riu tutanathie na mbere no nyenda wambe woe mweke usubscribe icon subscribe ite no ko twirwagira nduri wa subscribe nigetha utigage kurigwo ni kio hetukagwo riria twi live ugo make sure no wa subscribe no wa like video na oho no wa join henda ka option yuko na huka join. Number 2 no korwo hihi go support nyamu iria twika haha ringi ndukona mbeca no uhote kuoya link iyo no tumire mundu ungi ugo no nyende ukofie link iyo uthia hau handikitwo share copy link na umeikeria arataku no umeikie status ine kana group iria we nacio nigetha ukoragwo ate ni upuriaga part. Sharing is also part of playing part thiini wa Barothi wa Thayo TV na turi akenu niwe tamakani tukenaga niwe. Thank you so much. Muthenya wa muthi ndina kiha muno gicokia mutumia urari haha muthenya ungi witagwo Sally. Mutumia uyu ni mutumia ongereire maundu na atumia othe ni ngwenda twitikanirie haha ati mwanagerera no Sally ni umwe wa atumia aria magereire moritu maingi muno tondu ni giconoko kinene hindi ya gugutwika ati mano wagia ciana na wina muthuri acoka fiu akurehera mutumia ungi makomage oriri we ukomete giti-ini you know mutumia ucio rutage muthuri waku nguo kimwirораgira ni giconoko na ni kiha kinene muno makiria and on top of that uhetwo twana tuna twakwo tuothe na hindi iria heagwo twana tu akiheo tumahatha akidevelop thina thiini wa spine no ni gwitutariria yani u ni muturire wa kiriro muturire wa ruo muturire wa maithori beni uwi mutumia kakista kau ka muthuri gwika kiundu ta kiu ni kaiganite uigwe murigo ucio ni ukurituheire yugigicoka ningi uruzi ciana inya cia kuikwe yugigicoka utigwo na thina utumaga uthie na mukwanjo to urathie na guo tamonia mukwanjo ucio so ni horo muritu muno makiria ni ndirari Naivasha muthenya wa ira gugitwara ciana icio cia Merab dinahota kugerera kwake tondu ni Naivasha tondu twarikanire ni aguka muthenya wa umuthi no ndiroiga ni wethe goke studio nigetha kungionekana ni wego ime haha tuthiete Kenyatta gukorwa ri better ni sacrifice ta muthenya wa umuthi to ndirekire muthenya wa ira tondu ni ndiramenya ni abataire gukorwa gicekwo na uguo noguo ona kungikihoteka gwika muthenya wa umuthi na thengi muno Joyce Ngugi asante sana na thank you no tabura gacati gaka thank you ni courtesy of Felicia Hutchinson gaka gacati ndingire tigane Felicia Hutchinson na ndiwa hotire gucagura ati akara na agicoka agicagura nginya size ire yagirire anyway thank you muno mundu gwitwo Joyce Ngugi riu ri so uguo niguo horo hana na ngwenda wambia tugeithie Sally geithia mwirori wa Barothi wa Thayo TV no uthire kamera ino ni juni akuririkana no wari haha no kirira muno hakurira no waririre muno no horo cio kihutia muno na ngikwira ni ngwenda ucoke guku ringi nigetha turike maita maingi ni nyendaga nie kurikiriria wira ndiendaga kuoya rugano ruru rwikire andutha
kana makiandu no nĩ nyendaga tũkarĩkĩrĩria ũhoro na niĩ nĩ njũĩ mũkwanjũ nĩ ũkũwiga thĩ ta ũnyite ũguo nona mũkwanjũ ũyũ nĩ ũkũwiga thĩ ũyũ no tha icio ũrathiĩ naguo niĩ ndĩ na mate nĩ ũkũwiga thĩ tondũ ndwarĩ ũthiage naguo so ngeithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Mwĩroreri wa Barothi TV nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire o rĩngĩ gũkũ kwa Barothi na ngauga mũrathimwo na mbere nene ngũcokerie ngatho Barothi na njuge Ngai akũrathime na gwĩke wega arotũra kũririkanĩte nĩ wĩra mwega ũrutaga Ngai nowe ũngĩhota gũkũrĩha na inyuĩ eroreri arĩa othe mũndũ wothe wĩrutagĩra mahoya na o kĩrĩa mũndũ Ngai amũteithia nakĩo Ngai witũ arotũra mwĩkĩte wega na mĩhuko yanyu ndĩkanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrerwo thauti ndĩrwo ũtige gũkomera kanyamũ kena hau wagakomera mũno ngwĩciria nĩguo karahora so ngwĩciria no ndũkae gakomera mũno rĩu so ngwĩciria no ũkĩmageithio rĩngĩ. Mũrĩega eroreri a Barothi wa Thayo TV nĩ ndamũgeithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ũmũthĩ nĩ njũkire o rĩngĩ gũkũ gwa Barothi na mbere nene nĩ gũgũcokeria ngatho Barothi nĩ wĩra mwega ũrutaga Ngai nowe ũngĩhota gũkũrĩha gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũrĩha wĩra ũcio ũrutaga Ngai akũrathime na arotũra gwĩkĩte wega. Amen. Na inyuĩ eroreri arĩa othe mũnyitagĩrĩra arĩa marabatara ũteithio mũkamanyitĩrĩra na mahoya na mũndũ akerutĩra o kĩrĩa angĩkorwo nakĩo Ngai arotũra mũrathimĩte na mũtikanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩu Sally ke tũcoke rĩu thutha harĩa twambĩrĩirie na thengiũ kũrĩ arĩa masupportete Sally nĩ tũkuga masupportete na kĩ na harĩa tũkinyĩte so na thengiũ mũno kũrĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera akina Telvin and Melvin, God bless you so much na akina Nurija na arĩa angĩ othe akina Donye Karo na we wothe ũratwĩrorera haha rĩu Sally nĩ wokire ũgĩtũhe rũgano. Number one, rĩu Muthuri nĩ mwatiganire biũ. Muthuri nĩ twatiganire biũ tondũ na mathiko ma tũirĩtu ndokire nginya mathiko aca erwo no thimũ wamwĩra mwana ndarĩ ho no thimũ arengaga na hatirĩ ũndũ ũngĩ aragia rĩu ona mathiko ndekũria no nĩ ndaiganĩrire. Ciana nĩ ciake no nginya mathiko ndendire kũmenya ũrĩa megũthiĩ. Aca ciothe nĩ ciake ciana. For the sake of mũndũ ũtahotire kũrũmĩrĩra rũgano rũrũ rĩ ta twĩkĩre summary ya naihenya mũno ya ndagĩka nini ya harĩa thĩna waku wambĩrĩirie. Wa mwĩrĩ? Ti wa mwĩrĩ case kau ka Muthuri ũrĩa mwokire gũtigana na ũhoro wa kũruzi ciana hihi kwa naihenya mũno. Niĩ nĩ ndahikĩte na ngahikio nĩ Muthuri mwega mũno no maũndũ macokire makĩgarũrũka o rĩmwe. Kana ka mbere gakuire hatarĩ hĩndĩ ĩyo ndahikanĩtie na ndacokire kũrealize tondũ ona aya angĩ othe makoretwo na jaundice koguo nako nĩ jaundice yakarĩire tondũ gatiekĩrirwo ũtheri-inĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthondekwo naguo phototherapy koguo rĩu kau gakuire nĩ jaundice na ngĩkĩheo kangĩ mwaka wa 2012 gakũra nginya gakinyia mĩaka 4 na hĩndĩ ĩno gakinyia mĩaka 4 rĩ ndĩna mahatha rĩu nako karwarire kĩũndũ itarĩ ndaerewa nginya ũmũthĩ tondũ ndagĩtarĩ maugaga nĩ hyperactive ADHD. Rĩu nake thutha wa gũthondekwo agĩkua 2016 mwana wa kerĩ rĩu tũ nĩ twĩrĩ rĩu mahatha namo bado magakorwo na thĩna ũcio wa no wacokire ũkĩheo tũmahatha. Ngĩcoka ngĩheo hĩndĩ ĩno kana gaka kahĩ karakua rĩ ndĩna mahatha na mena mwaka ũmwe.
no makinyia o mĩaka o ta ĩrĩa ya kahĩĩ makĩrwara o ũguo o symptoms ta icio rĩu ndathiĩ thibitarĩ ngerwo nĩ ADHD nĩ me hyper no rĩu hyper ĩno yao rĩ yakĩrĩ ya mwanya tondũ nĩ ndacemanagia na twana ona thibitarĩ twĩna ADHD no rĩu kĩci ya gũkorwo kĩrĩa kwaga gũkoma na ti mũthenya ũmwe na ti ĩrĩ ciana ikaga gũkoma ndangĩkoma na ndegũkwaga gũkoma ikare still araga gũkoma na mĩhang'o mĩingĩ mũno na ndaranoga mũthenya ũtukũ na ũkona ũndũ ũcio nĩ ũroya ihinda o kũndũ ndakinyagĩrĩrwo nĩ kũmoha moko no muohe no rĩrĩ-inĩ ũmuohe na moko na magũrũ ũcoke harĩa ũmũigĩte ũmuohe tondũ ona waga kũmuoha no ekwĩnyagutania nginya eohore rĩu wambindagwo rĩu matukũ maingĩ yani ũkamuoha ũmũnyitithanĩtie na harĩa ũmũigĩte na ngĩgiana nao yani makĩgiĩka kamwe gagĩkua 2020 kĩndũ mweri wena kamahatha kamwe gaka kangĩ nako karakua last year mweri wa 10 na kĩhiko-inĩ nakĩo Muthuri acokire ngĩgerera maũndũ maingĩ na nĩ njugaga onake no agĩcangĩire tondũ no we bakĩendire gũthiĩ gwetha mũtumia ũngĩ na ndirakiuga nĩ ũru gũkĩhikio na mũtumia wa kerĩ mũndũ eno nĩ kũringana na wendi wa mũndũ no rĩu mũtumia ũrĩa nake makĩnyitanire nake agĩkorwo nake nĩ mũtumia ũtarĩ mwega nĩ ongerithĩirie maũndũ maingĩ wa mbere nĩwe wandutire gwakwa we mwenyewe ti Muthuri ona ngo ndikĩka mũtumia ũyũ warĩ ho no wakũruta gwaku nĩwe wandutire gwakwa na ndionire ũndũ ũcio wĩ mwega na gũkĩnũmĩrĩria na irumi na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ rĩ nĩwe wangorire na hika na ciana 2 rĩu hau nĩ ndonire ahĩtĩria biũ no nĩ ndamarekeire nginya Muthuri scenario ĩno okĩte nyũmba okĩte kũgĩra kĩ okĩte nĩgetha tũmenyane Muthuri akĩnjĩra na tata twĩre ũrĩa gwathire hau niĩ tondũ nĩ ndaiguaga fununu Muthuri ũcio na mũtumia rĩ ndoria Muthuri akanjĩra nĩ maheni ndoria aciari ake makanjĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ ndaiguaga atwarĩtwo nginya kwao rĩu no mũthenya ũmwe rĩ tondũ rĩu kũrĩa mũtumia ũcio anarehwo kũu twaikaraga na Muthuri na ndithiĩte mũciĩ gwitũ no ndiagĩthiĩte na ũru rĩu gũcoka nĩguo nderagwo nĩ mũtumia wa brother yake tondũ twaikaraga nake buroti ĩmwe akĩnjĩra Muthuri he mũtumia ararehete gũkũ rĩu rĩrĩa arehwo nĩgetha tũmenyane we ũthiĩte gĩcagi rĩrĩa arehwo nĩgetha tũmenyane rĩ kũrĩa okĩte mbere rĩ agĩkora nĩ twathamire rĩu ndakĩmenyaga kũrĩa twathamĩire na rĩu Muthuri hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩrĩa akĩnjĩra akiuma wĩra-inĩ akĩnjĩra mũtumia ũrĩa ũiguaga nĩ okire anjĩrire o mũthenya o ũcio nĩguo anjĩrire rĩu ma nĩ okire na ndĩrenda mũmenyane na ndũkaigue thĩna niĩ nĩ ngũmũhota mũrĩ erĩ ndũkaigue wĩna thĩna ũguo ona ndarakũhitha aca we nĩ akũhotaga wĩ wiki nĩgetha mũhote mũrĩ erĩ niĩ no njuge ndirĩ ndona mateso so nĩ akĩgũraga irio akagũra o ciothe basic needs akarĩha nyũmba rĩu Muthuri akĩgũra irio na Ngai akĩhe hinya tondũ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na tondũ Muthuri ũyũ anandehera nginya mũtumia na Muthuri nyũmba atĩ nĩgetha rĩrĩa we athiĩ wĩra rĩngĩ tondũ nĩ egũthiĩ ikare ona wiki ĩmwe rĩ no niĩ kaĩ hĩndĩ ĩyo ndirauga nĩ mũtumia nake ndige gũikara ndĩ lonely ndĩ na kana na rĩu na nda
na yani ndĩ mũritũ wa mahatha rĩu akauga rĩngĩ nĩ ngũremererwo nĩ wĩra akanyandĩkĩra mũtumia no mũtumia ũyũ maraikara na mũthuri wake rĩu ona rĩrĩa mũthuri athiĩte rĩ tũratigwo na mũthuri ũyũ na mũtumia wake na marĩrĩ mahakanĩtio tu nĩ mbathia to yarĩ kanyũmba gaceke ndũngĩiganĩra ũrĩrĩ haha na haha rĩu no maigirwo ũguo nĩguo twagĩikaraga nake no nĩ hakinyire handũ ngĩrehe bunjo na acio magĩthiĩ na mũthuri nĩ endaga kũhũra atĩ tondũ nĩ mathiĩ endaga tũikare nao rĩu hĩndĩ ĩyo mũthuri akĩgũra irio akĩrehe ngĩmarugĩra na nĩ gwagĩkinyire kĩndũ mathaa ma hwaĩ-inĩ magĩgĩũka na mũtumia ũcio rĩu moka ngĩkĩmawelcome wega niĩ ndiakiugaga nĩguo mũtumia ũcio ahana tondũ ndakĩmaihũrĩra twakĩrĩa nĩguo anjirie tarĩ bunjo anjirie kũnjũria tondũ nĩ ndaiguĩte nĩ wathiĩte rĩ wacokire nĩkĩ rĩu ona itamũcokeirie ningĩ akanjũria kĩngĩ akanjĩra gũkũ niĩ nĩ ndĩrahikire na niĩ tũtigũikara tũrĩ erĩ ũgũcoka kwanyu na rĩu niĩ ona ndiagĩciragia atĩ ekũrara kũu ndaugaga nĩ egũthiĩ gwetherwo gwa kũrara nĩonekaga tarĩ mũndũ maikaranĩtie nake kwa ihinda iraya depending na ũrĩa araria aca ti andũ maikarĩte ihinda iraya okay rĩu nĩguo akĩrehire bunjo na akanda kũhũra atĩ tondũ nĩ ndĩrarega gũkoma nĩgetha magĩke ũrĩa marakĩenda na niĩ ndingĩahotire kũringana na ũrĩa ndamuonaga nĩ ndonaga no ngome hĩtwo nĩ toro na mũtumia ũyũ anjĩke ũru na tondũ mũthuri nĩ ndonaga nĩ mũndũ mũnogu no ahĩtwo nĩ toro nake rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ nĩ ũtukũ we ũkomete kũ ndaikarire gacituru-inĩ ndiakomire nao me ũrĩrĩ ciana ciakwa ciarĩ cia mwana wakwa rĩu kahĩ na kairĩtu okĩte nako marĩ ũrĩrĩ nao makĩrekia mũkondoro rĩu mendaga tũkome hamwe na ciana no ona ndingĩahotire aca ndaikarire thĩ ndĩmeroreire rĩu akĩona nĩ ndĩrarega gũkoma akenda kũhũra no mũthuri nĩ akĩmũnyitaga na hinya na ngona nginya nĩ agũtha mũthuri slapu tĩ tondũ nĩ aramũgiria kũhũra ngĩikara ngĩanjia kũhoya Ngai na ngoro Ngai tu ndakareke nyone ũru tondũ yani ti ũndũ na ũguo tiguo ngũĩ gũgũthiĩ rĩu nao Ngai nĩ ahotanĩire mũtumia ũcio ndahutirie no ngona endaga kũhũra mũthuri nĩ amũnyitaga na hinya mũno rĩrĩa ona nĩ arenda nĩokĩra akĩenda nginya nĩ athiaga ũguo mũthuri nĩ arakũiguĩra tha na aremwo nĩ kwĩruta haha tondũ nĩ akĩyohire no gũtikĩrĩ ũndũ megwĩka mũthuri nĩ athiaga akenda atakũnyitwo nĩ toro niĩ njikarĩte o hau no na nginya mbathia gũtahatirĩ tondũ ona arĩa mathiĩ rĩu twagĩtigirwo na ciana irĩ in the same room rĩu harĩa o makomete rĩ na niĩ hatirĩ atĩ kĩndũ gĩtũrigĩrĩirie rĩu nĩ ndĩrakĩmona mũthuri ahĩtwo nĩ toro ngona nĩ aramwĩta mwĩrage arute nguo na arega akamũruta nguo akamĩtugo mĩũru yani mũndũ ũtarĩ nginya na thoni ndiũĩ ndionire ũndũ ũcio wĩ mwega okay so rĩu ngwenda gũgwete ũguo nĩgetha mũndũ ũtangĩhota hihi gũ-connect story ĩno na ĩrĩa tũraheanĩte amenye thĩna waku nĩ kĩĩ na harĩa wambĩrĩirie so ciana ciaku inya nĩ ciakua mũthuri nĩ we ũyũ rĩu mwatiganĩire hau kana tondũ rĩu nĩ ndainũkire mũciĩ nĩ ndainũka ndĩ mũritũ ndainũka na kana kauga kahĩ na nĩ agĩtũrũmagĩrĩra mũno tondũ ndagĩthire thiĩte o mũciĩ yani ti kũnũmĩrĩra nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra nĩ arenda gũka kuona kana gake no nĩ araconoka gũka mũciĩ tondũ ona kuma kũu rĩ na marega nginya tondũ ndendaga nyume nja njĩre nĩ basi mandeithie
makarega makanjĩra ona okorwo nĩ gwĩteithia ũgwĩteithio ha gũkũ rĩu rũcinĩ rĩ ngĩkĩmathaitha mũno ngĩmera tona ciana nĩ ciũkĩrire rĩ reke itũthiĩ ndĩteithie ngĩoya thimũ ngĩhitha ngĩthiĩ ngĩhũrĩra kĩoro ngĩkĩra andũ aitũ ũrĩa kũhana magĩũka makĩngĩra Ngai agĩteithie magĩũka na ihenya mũno no no kũringana na ũrĩa monire mũtumia ũyũ ũrĩa ahana manjĩ tondũ ona nĩ ameraga kamera mũyũ Muthuri nĩ wakwa atũ ndirĩ tayari gũcia Muthuri ũyũ na mũndũ ũngĩ madam ũcio nĩ gũigaga nĩguo tondũ mokĩte na hĩndĩ ĩyo tondũ igũo gwĩkaĩte na Muthuri ũyũ mĩaka igana kuma kĩndũ 208 kana 207 hau nginya rĩu hĩndĩ ĩyo twaingatirwo kwarĩ 2015 ũguo aregamba na Muthuri waku atĩ matingĩcia no nĩ Muthuri mũikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe Muthuri arekereirie tu kĩhiko gĩthiri ũguo we nĩ ageragia gũthaitha ona agathaitha nginya arĩa mokĩte kũngĩra my dad akauga nĩ ekũgeria gũcuruhisha ũhoro ũyũ no ndarahota gũtiga ũrĩa no ndarahota tondũ no ũrĩa arehe bunjo athiaga ngona nĩ arageria kũmũhoreria rĩu na kũringana na wĩra wa mwana kono gũtirĩ mũndũ ũngĩ ningĩ rĩ ndĩ mũritũ nĩ ona kwĩgũthĩra mũndũ ndingĩhota ona ndirĩ ndagũthĩra mũndũ niĩ ndingĩhota atĩ no ahũrire ndingĩetĩkĩrire aca rĩu nĩguo ningĩ ndĩragĩthi mũciĩ ngakora my sister nĩ mwĩte tondũ kana ka mbere gakua nĩ kandwaririe mũno na njũĩ nĩ tũgũka hau depression rĩu wa lose Muthuri nĩ ehera I mean ti gũgĩkua no nĩ mwatigana tondũ nĩ akĩoya mũtumia ũngĩ na wa lose twana twaku tũna twakua mũciĩ ũrarĩ wa andũ atandatũ watigwo mũndũ ũmwe rĩu we wĩ wiki ciana nĩ ciathiĩ ciothe Muthuri nĩ wĩ ũcio nĩ oya mũtumia ũngĩ we watigirwo wĩ wiki na mathĩna maku rĩu niĩ ndatigirwo ndĩ o wiki na mathĩna ma mwĩrĩ marĩa itarĩ namo itanaheo twana ũguo twana nĩtuo twa developire thĩna wa mwĩrĩ tũcoke tũkue tũcoke nĩ twathiĩ tuothe thĩna waku wa mwĩrĩ wonkire wagĩa first born kana second born ndagĩa first born nĩguo ndanjirie kũdrag kũgũrũ o kahora ndaheo ga kerĩ ningĩ gũkĩ wacen hanini rĩu mahatha nĩmo kwathũkire biũ magũrũ magĩthũka biũ na kuongerera ũguo ruo mbere ĩyo no kũigua ndaiguaga magũrũ me maritũ gũkũ kwanja gũkũ kũmwe no rĩu nginya ruo no rĩu ti kũgũrũ nĩ spinal cord-inĩ ruo thiraga mbere ĩyo hihi rĩngĩ ndahũra nguo kana ndaruta wĩra wa kũinamĩrĩra mũno nĩguo ndĩraiguaga ruo no rĩu thaa ici nĩ throughout na ngwĩciria mũtumia wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokagia ngatho tondũ kũgĩa mwana na wage kũdevelop thĩna ona kũrĩ magĩaga ciana makanyitwo nĩ depression kana ona akagũrũka so kũgĩa mwana nomo no kaigua wĩ sawa cokeria nĩ makaga mũno nĩ andũ amateaga ciana tondũ angĩkorwo wagĩire nomo na biũ nĩ ũraigua wĩna afya cokageria Ngai ngatho tondũ ti kawaida tondũ we thĩna wake ũrona akuĩte mũgwanja ũyũ wokire kumana na kũgĩa ciana ciana iria tũraria ũhoro wacio nĩ ciakuire ciothe Muthuri nake nĩ wĩ ũcio depression nayo yokĩra kũ depression yokĩra kana kau ka mbere niĩ yani mũndũ ũnguhĩrĩirie gĩthemba kĩu ona andũ aitũ rĩ ndiacamanĩtie na mũndũ yani ndiacamanĩtie na mũndũ ũnguhĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũnguhĩrĩirie ũguo rĩu ngwĩciria nĩ ndakĩmakire ũru tondũ ndarwarire ndwari ona ũmũthĩ ũyũ nyonaga ndarĩ thĩ ĩngĩ tondũ ndaiguaga nginya mbura nĩ ĩraura ngathiĩ ngenyitĩrĩra mũndũ ngamaka gĩthagathago kĩũru mũno mũno ona ũmũthĩ ũyũ ndigagwo na ndahona ndonire nĩ ta ndĩrarĩ thĩ ĩngĩ ũndũ ũcio wehera thĩinĩ wa mũtwe waruzi kana ka mbere ndaruzi kana ka mbere atĩ nduonete gĩkuũ kĩa mũndũ gũkuhĩrĩirie
Mũndũ nguhĩrĩirie gĩthemba kĩu yani ona arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndiare ĩyo yarĩ experience yakwa ya mbere. Gũcoka rĩu ningĩ ũkĩruzi ga kerĩ. Kĩruzi ga na after kũruzi twana tũtũ tuothe nĩ wacokire hihi kwĩyũria karĩkĩ gĩkĩ kĩrandĩa wa mbere wa kerĩ tũmahatha twĩrĩ ndwĩyũria karĩkĩ gĩkĩ kĩrandĩa rĩu ka mbere rĩ ndacokire kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ mũrimũ ũcio wa ero na he mathaa ũgĩkĩragia mwana atarĩ mũthondeke no akue ga kerĩ tondũ ga kerĩ nĩgetha ndarĩ mũciĩ nona nĩ twaingatwo tũkĩinũka gwitũ mũciĩ na nĩ ndaheo mahatha makinyia mwaka marwara ũndũ twathire gũkoma thibitarĩ rĩu kahĩ ndatigĩire baba mũciĩ nake baba wao aigua atĩ mwana yani ndĩ thibitarĩ rĩ augire oe mwana wake ndegũikara atarona nyina na kana ithe no the meho we eta ithe amuoe ikare nake twauma thibitarĩ nĩ akamũcokia no athina nona rĩu aramũtwara na maraikara na mũtumia ũrĩa ũngĩ na tondũ njoke thutha hanini twainũka mũciĩ ndiaikarire mũciĩ mũno tondũ nĩ uga nĩ arenda gũka kuona mwana na ndangĩgĩũka mũciĩ nĩ araigua thoni nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matwĩkire akĩngomborera nyũmba o kũu gwitũ Naivasha Kayole rĩu nĩ agĩũkaga na mũtumia rĩrĩa amenyire nĩ aroka nĩ andumanaga akanuma na akera mũthuri okorwo nĩ kahĩ kau karatũma ũrũmĩrĩre mũtumia ũcio ona no gakue nĩ augaga ũguo no ndiakĩoyagĩra ũndũ ũcio atĩ kĩrĩa nĩ augaga ũguo atĩ okorwo tondũ mũthuri augaga niĩ ndingĩte ciana ciakwa rĩu ndiakĩmenyire no mũthuri nĩ anjĩrire kana gakuo rĩu kaka kahĩ ga kerĩ nĩ anjĩrire marĩire sapa gakĩanjia gũtahĩka thakame haya na still mwana ũcio mũciĩ rĩ nĩ nderagwo nĩ my sister na my dad ona arĩa makĩmuonaga atĩ rĩngĩ me nyũmba nene rĩ mwana ũcio umaga nyũmba nene o rĩmwe agateng'era rĩngĩ na kũrĩa riko agakorwo ehithĩte rungu rwa itĩ ta mũndũ ona kĩũndũ kĩa mũmakia na ndirĩ ndamuona na ũndũ ta ũcio mbere ĩyo rĩu nĩ ciũria na arabu nona rĩu arwara moka na mũthuri gũkũ Nairobi rĩ amũtwarire Kenyatta na nĩ amũtwarĩte agakoma wiki ĩmwe akahona na makainũka ningĩ akanyitũkio rĩngĩ no marakĩinũka kũu na ngaigua rĩu nĩguo auga ndaiguaga atĩ nĩ amũroraga wega ona na ndarerekaga kũndũ mekũhutania na mũtumia ũcio ningĩ atĩ akĩnyitĩka o rĩngĩ na agĩcokio Kenyatta rĩu ngauga thibitarĩ nene hihi ta Kenyatta rĩ ndiũĩ tondũ angĩkorwo hihi nĩ thumu rĩ urology matiandĩkĩte na ndierirwo nĩ ndagĩtarĩ ona ũrĩkũ atĩ hihi he kĩndũ kĩũru arĩte rĩu ndimenya no ithe nĩ anjĩraga marĩire ngima marĩire sapa agĩtahĩka thakame mwana ũcio kahĩ ga kerĩ atahĩkire thakame rĩu ngarigwo nĩ ndĩyũragia ngeuria tona marũa-inĩ magakua marĩa mandĩkagwo mũndũ akua rĩ yani ripoti hatirĩ handũ ndonete atĩ nĩ monete hihi ena kĩrĩa yani arĩte hihi rĩngĩ nĩ arĩte kĩndũ kĩũru rĩu ũcio nĩ atũtiga ũguo mahatha namo rĩu makinyia mĩaka ya gũthiĩ cukuru rĩ mbere ĩyo ndiamonete na ũndũ ũcio no mathi nditakĩũĩ kana nĩ ciana ici ciambagia kũdevelop thĩna cianina mwaka kana mĩaka 4 mĩaka 4 no mahatha matiathire ũguo mũno makinyirie na nĩ ta 3 3 na kĩndũ ĩkareka mbere
kau nĩna. Na gaka gakerĩ nĩna. Ka mbere biũ kakuire na thikũ ya kana. Thikũ ya kana? Gakerĩ mĩaka 4. Gatatũ mahatha mĩaka 5 na kĩndũ. Rĩu ka mũico mĩaka 6 na mĩeri 9. Wow, okay. Rĩu ciana icio ciothe ciakwa rĩ, nĩguo ngũkũrĩtie weciririe atĩa? How do you lose 4 kids na nĩ ciana njiare? I mean, ndwakiririe ũguo ũkĩmona ha either hena ũndũ ũrathiĩ na mbere kana hihi nĩ gwitũ kana nĩ magongona kana nĩ ũrĩa mũndũ angĩyũria kĩũria ingĩruthi ciana inya atĩa? Rĩu kaka ka mbere rĩ, nĩnyonaga rĩngĩ ona mũndũ nĩ aheo kana na gagathiĩ karĩ o kanini, ndiacokirie mũno. No rĩu gakerĩ rĩ, nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno. Mwana ũmũrerete nginya agakinyia mĩaka ĩyo, mwana mũgima ũratũmaga. Ai, nĩ ndonire ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Rĩu na ona andũ aingĩ arĩa maiguaga kĩcio makauga rĩngĩ no anga mũtumia ũrĩa warĩire mwana ũcio. Na ona niĩ nĩ nginyagĩrĩrwo ngona ũndũ ta ũcio. Rĩu ngauga tondũ mũndũ egũkua ndũngĩhota kũmũcokia, reke ndire na arĩa meke, arĩa ndatigwo nao. Rĩu nĩ ndanjirie kũrũmĩrĩra ũhoro wa seek mahoya, na ona ciana icio cigĩtwarwo kanitha. Na rĩu ningĩ nĩ hagĩkinya handũ ha ningĩ gaka ningĩ kahatha nĩgetwo. Rĩu nĩ maũndũ ũrona ndũretĩkia, ũrarigwo gwĩka atĩa nĩguo hoeirwo. Ũguo nĩ wageretie gwetha kũhoerwo? Mũno, mũno. Ona kũmatwara kanitha. Rĩu aya mahatha, rĩu kana gaka kahĩ gakua nĩguo ndonire, ai, haha rĩ nĩ kwenda mũndũ ethe Ngai na hinya mũno. So, reke tũcoke thutha hanini. Tũtarĩrie rĩu thĩna wa kũgũrũ kana thĩna wa kwambĩrĩria hawa wa ndwari after kũheo ciana. Wambĩrĩirio kana ka mbere, o kanini hanini, tondũ ndanjirie kũgũrũ ngĩona yani ngaremagwo, no ndioyagĩrĩra no itũ, na ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akanjĩra rĩngĩ kũrĩ atumia mahanaga ũguo, no with time nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ ũthire. Ningĩ rĩu ndaheo gakerĩ, ningĩ ngĩona nĩ weka atĩ, no tondũ kũgũrũ gũtiratura rĩ, ndiatindagĩrĩra. Ngauga kiuga o ũguo ndagĩtarĩ anjĩrire rĩ, nĩ gũgũthiĩ ũguo gũcoke nomo. Maũndũ ma gĩkuũ ningĩ no ngĩheo ningĩ mahatha, na ndaheo mahatha na kahĩĩ, yani makinyia mwaka kahĩĩ nĩ gathire. Rĩu ona maũndũ makwa rĩ, ndiratindĩrĩra mũno tondũ kũgũrũ gũtiratura, no nĩ ndĩrona ndirahota gũkuoya igũrũ, no ndĩgũsapotire. Na rĩu gũthiĩte o ũguo thĩna ũcio wongererekete, na ndathiĩ thibitarĩ ndĩrathiaga kĩnjabi, ngonwo nĩ orthopedic. Na orthopedic harĩa tũrakinyanirie aranjĩrire rĩu no nyonire neurologist. Nĩ rĩu mangĩmenya ũrĩa ingĩteithĩka. Rĩu rĩ hau kabere nĩ ũkũnjĩrĩte atĩ he mĩario yarĩtio nĩ mami wanyu. Ĩndĩ nĩ wega niĩ nĩ ndiendaga kũ-assume kaũndũ o gothe, tondũ mwario wothe rĩ, ndũĩ no wage gũkũnyita no wĩikaraga rĩara-inĩ wethete handũ ũngĩingĩrĩra. Atĩ gwatuĩkĩte atĩa? Kana ka kerĩ kakua rĩ, tondũ gakuĩrĩire Kenyatta rĩ, mami nĩendete kana kau mũno, no naya angĩ no amendete, na onake ndetĩkagĩra. Rĩu ndimenyaga kĩrĩa gĩatũmire auge mũndũ mũkoniĩ ndakanatwarwo Kenyatta.
Mundu mukonie ndakanatwarwo Kenyatta. Ndiamenyire kiria giatumire no riu ni augaga kana kau ni kamutura muno. Ndiamenyire kiria giatumire uge uguo. Ni ureciria mieri yo no ikorwo ni yacangeire hihi twana tutu ngigukua. Ndio twaritwo Kenyatta tu. Gaka gake kahathari gaka kara kuire mbere ri. Karirwo ni kwa aspirate. Ndirikanaga twakomete district Naivasha ta wiki 3 magitwira nginya haria makinya ni maremwo ndimatware girigiri kwa mathina ma mitwe na twathie tukiheo dawa ndoka ndamahe hwaini ri nona uramuheo agitengeraga no ndakigeririe kumunyita ngimuhe irio no arenda umurekie agatengera mwena uri agacoka yani ndakuhuruka ngimunyita na hinya ngigeria kumuhe irio o amurumia ne na hinya muno ciana icio ciari na hinya ungi ndakimahe irio o eri tondu rio wiki hindi iyo ngimahe dawa riu ni undu wa tondu ona ni ndikomaga ri ona hindi iyo twari thibitari maheagwo dawa ya iheagwo katabuleti kamwe mwana agakoma oya bidagwo maheo twiri na bado matigukoma riu ni undu wa kugieka guku ri haria makomeire riu touma girigiri ona ni ndakomire toro muritu muno no utuku kindu thaa 9 ri ngigwa kana gakorora ngigurumuka ngikarora ngiona ni kararuta mai na kiria na kanua ndageria gukoya iguru rikiona ngona gatire na hinya no karahihio wega ngiuga reke gukie ndigatware thibitari na twamutwara Naivasha tukirwo ni kwa aspirate na no atwarirwo handu hena ICU nigetha ndutoke ni gutahika atahikite na orire twakinya kihingo-ini tondu Kenyatta nikuo kuonekire ICU gagitwo ona tutiingirire tutiakoretwo twaingira o gate-ini niho getirwo ona twagicokire ona kona ngari-ini iyo riu gakeri nako ri Kijapi nikuo ndakimatwa ni ona no kuoheagirwo ciana icio ciothe makinjira kuri ona no manjira makanjira mathina uria wina ciana ici ri no uthire kundu kiona neurologist no na ingi monekanaga Kenyatta maiki monekanaga Kenyatta na bado nake tondu no ndiramutwarite district na manjirire no atwarirwo Kenyatta riu Kenyatta twaikarire wiki 3 na gagitwo riu hena kau gakwira gate-ini ugikinya Kenyatta gakangi niko gaikaria wiki 3 Kenyatta na Kenyatta iyo ni weritwo after gakeri gakua tondu gakeri no watwarite Kenyatta ukirwo gakeri gakua ni mamu wanyu mundu mukonie ndakanatwarwo Kenyatta ni wiciragia ciugo icio no ikorwo ciarutire wira ne ndirikanaga ona tugitwara gaka ka muico ri ni nderaga my sister ngamwira Ngai ni uririkana twi ambulance-ini to tuokire nake ngamwira ni uririkanaga uria mami augire akanjira riu ri tondu riu kuu no kuo turerwo tukuonera uteithio ri tugwika atia ni tuthie na witi ndugekire undu ucio meciria-ini riu ndakuri ugo tondu Kijapi marakuriria Kenyatta no kuguteithikira Kijapi maragugire no matire na neurologist makwira ugo reciririe atia waririkana miario iri riu no ku yani ni ndiraririkanire no riu ngahoya Ngai tondu wa riri Kijapi ona kuo no thibitari nene na ni makinya handu mauga no nyonire neurologist riu ngauga tondu Ngai ni munene ona gukira maundu maya mangi mothe ri na nie ndirenda kuhona ri guthie kuona thie na witikio Mureri wa Barothi wa Thayo TV uhoro ucio no awigua
Ureciria atia kumana na mĩario ya Kenyatta nĩ mami wao woigire na nĩ akuire etiguo nĩ ati yo dade muoyo mamu wao nĩ woigire na nĩ akuire nĩ wega kwa assume mũgambo ũcio na wathikĩrĩria ũhoro. Do you think nĩ wega kwa assume mũgambo ũcio? Diga nĩ ngũhota kũnyita Pastor Garoya ĩmwe mahe maũndũ nyendaga kwamba consult before make it a conclusion. Kenya nĩ kana nĩ ngũnyita Pastor Garoya kĩroho-inĩ tũigue gũthiaga atĩa. Nĩ ũhoro wa ma. So Pastor Garoya ĩkorwo hihi Pastor Garoya amen ndagũikia rĩera-inĩ direct tondũ harĩ kĩũria ngwendaga he kĩũria ngwendaga ũtũcokerie ndĩ na mũirĩtu kana mũtumia wĩtagwo Sally na twĩ live YouTube. So ngũciria ndikane kũrikana rũgano ndacĩte rwa mũirĩtu kana mũtumia wa luzire twana tũna agĩcoka exactly na Ivasha na oho nĩ ũgũkĩririkana kesi yake na Muthuri ningĩ macokia magĩtigana na twana tũtatũ aroiga kamwe gakwĩrĩga ikinya Kenyatta twĩrĩ tũkwĩrĩire bado okũu o tũgĩthiĩ gwetha ũrigitani no gakerĩ gakua mamu wao nĩ oigire mũndũ wĩtainwo nake ndakanatwarwo Kenyatta. Ndikĩũĩ kana nĩ kũrakara hihi mamu wao arakarire kana nĩ gũkorwo cases igĩrĩ cimũrakarĩtie tondũ ciakĩrĩ o ciakuo na rĩu mamu wao ũcio nĩ akuire nawe nĩ ũkũririkana nĩ tũigire nĩ adevelopire thĩna kuma heo mwana wa mbere thĩna ũcio wokire after gũconceive ũguo warehirwo nĩ mwana wa kũgũrũ na rĩu kĩnjabi kũrĩa arathondekagĩrwo arerirwo marakinya handũ maroiga rĩu kesi ĩyo nĩ yarema no monire aronaga orthopedic rĩu arerwo no onire neurologist na marapurifaire no athire Kenyatta o ĩyo nyina oigire mũndũ wĩtainwo nake ndakanathiĩ. Rĩu ndakiuga ndikũ assume tondũ meciria makwa megwĩcirĩtio Kenyatta no kuo no ndakiuga hihi mĩario ĩyo kaba njambĩte ngũrie tondũ no rĩu hegũkinya nĩ mwana ũcio wa mĩgambo tũtingĩamba kũ assume tondũ mũgambo wothe warĩtio na kwanja bau mũndũ ũcio agacoka agagĩkua ningĩ nona ti mũgambo ũngĩ assume ũguo ũrĩa ũrĩ ara-inĩ. Rĩu ndũkĩndare nĩ atĩa wega? Neta oramenya metigire ndahunjagia wiki ĩno na nderaga andũ atĩrĩrĩ tũkwamba twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo ithathatũ kĩandauga ũngĩgetega na ciugo cia kanua gaku ũgetegũra na ciugo cia kanua gaku ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ kĩrumi gĩtarĩ na kĩgerereri no ta ũrĩa thũngũrũrũ ĩtangĩnyitwo nĩ mũtego. Kĩrumi gĩtarĩ na kĩgereri no ta ũrĩa thũngũrũrũ ĩtangĩnyitwo nĩ mũtego. Koguo ona Ngai nĩarora kĩrumi gĩkĩ kana kĩna kĩgereri kana gĩtirĩ. No ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Zaburi 45 riugaga rũrĩmĩ rwaku kũrĩa mweri wa 2 riugaga rũrĩmĩ rwaku nĩ karamu ka mwandĩki wĩ gatũ. Rũrĩmĩ rwaku nĩ karamu ka mwandĩki wĩ gatũ. Ĩgacoka ĩkaria ũhoro wa ciugo mwambe mũmenye ciugo ciĩ hinya na tũtiagĩrĩire kũ assume tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers kana Numbers nĩ ĩtagwo ndari 22 na 23 nĩ ũkũrora mũndũ gwĩtwo Baraki aremwo nĩ kũrũa na ciana cia Isiraeli ethire Baramu arekererie ciugo na kiuga ciugo ici warekereria nĩ njũĩ Aisiraeli othe nĩ magũthira. Mũndũ nĩ mũndũ wa thĩna nĩ oĩ nĩ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ciugo na message arĩa maroria Facebook nĩyo hunjire rũcinĩ na ũcokerere ũndũ wa kerĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Isaia 54 kũrutia mweri wa 17 yuga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirie igũrũ rĩaku ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo no ĩkĩrĩkĩrĩria ĩkabunjũraga mĩario yothe ya gwĩkĩra andũ hinya. Tondũ yugaga atĩrĩrĩ nawe barothi kana we Pastor Garoya nĩ ũgatharia mĩario yothe ya gũgũkĩrĩra. Koguo kĩrĩa kĩhũraga andũ mũno nĩ mĩario na mĩario ĩ hinya wayo no Ngai nĩatũheaga hinya
wa kugoko miario yario no ingati mutondo ogikoma muao ogira thina wa ibuku ya Joshua Joshua nitondo wa guthiuruka Jericho maita mugwanja na muthenya wa mugwanja ena mangurika ni kunoga na guthiuruka muthenya wa mugwanja na ruo ruo na maithori akirwa Jericho akinyanyia mutwe akiuga wothe ugaka nyumba eno ruthingo rwa itura ri ugaka ruthingo rwa itura riri agakwirwo ni mwana wa Igithadi no ri ugaka ruthingo gate agakwirwo ni Kĩiganda Biblia yuga after miaka magana matandatu matheti miaka magana matandatu maneno faruthi gĩtĩkĩria njaria na gĩthwaĩri hanini juge atiriri maneno ni roho na maneno ikiongea yaweza kukaa miaka 100 na yule alinena maneno alikufa Zeno yake ilikuwa itukira ciugo nethukagia kwa itukira ciugo na nikiona ona uthiri kwa murogi kana muraguri ndoka koroga kana koragwa arekagiriria ciugo iyarekereria ni cihingaga kugo tutiagiriire kwamba kwa simu ciugo cia mamu wao na tutiagiriire guciana ugu oni etikitie Ngai na akamenya Ngai na akahonoka tondu wa mbere kĩonia nĩ kĩamba gwĩtĩkĩra Ngai na gwĩtĩkĩra ũhonokio kũrĩ thĩinĩ wake hau nayo Biblia twete inya na wathani kauga nayo mĩario yothe ya gũgatũkĩrĩra nĩ tũkamiũgũkwo nĩ tũkamirenounce nĩ tũkamirega thĩinĩ witũ no ndũngĩhota kũrega mĩario ũtarĩ mũhonoku tondu ndũrĩ na insurance tondu Biblia na gĩthũngũ this is the heritage of my servant to renounce every word kũgũkwo kiugo gĩothe kĩaririo rĩu amenye angĩkorwo nĩ arenda tu gũkwo ciugo ici wa mbere nĩ etĩkie Kristo nĩgetha akorwo na rũirigo rwa thakame ya Jesu na hakorwo hena ũhoti igũrũ rĩake na ndĩkona nginya Jesu akĩamba mũtĩ igũrũ Ayahudi nĩ moire na makĩandĩka ũyũ nĩwe Jesu mũthamaki wa Ayahudi nĩgetha kwandĩkĩke na gũtamũkwo ũguo nĩguo mũthamaki wa Ayahudi ekwo na rĩu hau nĩho ndaria maũndũ twagĩrĩire gwĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na tutaukwo na tumenye igũrũ ritũ na menye rĩu kĩrĩa kĩrĩho ciugo nĩ irĩ hinya wacio na kĩrumi gĩtirĩ gĩathira kĩrumi gĩgathira thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio Biblia yuga hĩndĩ ĩno thĩ ĩgakũnjwo nacio kĩrumi na indo ciothe iria njũru nĩ igakũnjwo hamwe ngwĩciria nĩ wanyita ũndũ ũcio koguo ona thaa ici ciugo cia mamu wao ona irĩ na cina hinya na tutiagiriire gukorwo tu don't care about that rĩu au urambagia kwamba kũgera process ya deliverance na kugũkwo mĩario yaririo nĩ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte wow ndanyita Pastor Garuya rĩu tũgwĩka atĩa tondũ nĩ ngwendaga ambĩrĩrie kũrigitwo immediately hopefully na rĩu nĩ wakĩmenya na akiumĩte o haraihu ũguo nĩ ũrakĩmenya ga process nĩ ka process wega nĩ atĩa ũkwenda athiĩ thibitarĩ ũmũthĩ nĩ ngwendaga ĩkwo assessment tondũ aratũmirwo kwĩ neurologist tũrĩ nona akiumĩte o kũraihu ũguo mũthiĩre no process na nona nginya ndahotaga gũke wike tondũ no aragĩthua nĩguo wĩkũ Farothi tukonyuma tondu we nĩ ũĩ harĩa tũgakorwo Friday na oganaga ũguo thiĩ hakuhĩ Mackinnon Clay tondũ Biblia igĩte thĩinĩ wa in the book of Job we shall decree a thing and that thing shall come to pass number 2 ĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi hau twathoma Thaburi 45 your tongue rũrĩmĩ rwaku nĩ karamu ka mwandĩki hodari kuguo rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya rwa kugũkwo mĩario yaririo nĩ arĩa makuĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nayo Biblia ĩkauga thĩinĩ wa Isaia 54 gũtirĩ mũtĩ wa mbara warĩrĩirio igũrũ-inĩ ritũ ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo na ithuĩ nĩ tũgatharia ciugo ciothe cia gũgũtũũkĩrĩra koguo ndĩrenda twĩtĩkĩrie tũtharie ciugo ciothe cia kũmũũkĩrĩra kuma kwĩ mamu wao no kĩndũ kĩa mbere twambe tũmenye kana nĩ mũhonoku ngwenda yugĩre ndĩ mũhonoku ĩgana mũhonoku wĩ mũhonoku
Yendo cokere thutha wakwa ndware microphone hakuhe nake nigetha riu muhote kwaranĩria direct. Aya gũciria gũkwereria microphone -inĩ ĩyo nyita thimũ. Sorry, hello. Mwathani akumio. Amen. Kwereria microphone -inĩ ũkĩaria. Amen. Tukahutithia ũguo nĩguo. Okay. Niĩ naniĩ njĩtagwo Sari. Wanjirũ kuma kũrĩa itũũra rĩa Naivasha. Rĩu Ngai akũrathime. Okay, na niĩ thomaga kanitha wa AIC kũrĩa Naivasha. Amen. Ndona kanitha wa AIC harĩa ũrĩ hakuhĩ na kũrĩa gwa Kanjũ. Ngai twakũrathime, ndĩrenda twĩtĩkanĩrie nawe na wĩtĩkio ũmbĩke thĩinĩ waku. Nĩguo ũrĩa Ngai augĩte atĩ kĩrumi gĩtarĩ na kĩgereri no ta ũrĩa thũngũrũ ĩtangĩgwatwo nĩ mũtego. Amen. Na twĩtĩkanĩrie nawe Isaia 54. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekiel 11. Ndĩrauga Ezekiel matiatecekaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo matecekaga nĩ tondũ wa mĩario yarĩrio nĩ Perakia na Benaia na Jezania mwana wa Suri arĩa marĩ atongoria a Isiraeli na nyũmba ya Ezekiel. Ndĩrauga makĩaria ciugo a Ezekiel magũtuĩka nyama na itũũra rĩao rĩtuĩke nyũngũ ya kũmaruga. Ũndũ ũcio ũkĩmateca nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire akĩra Ezekiel ũkangũri nĩkĩĩ kĩmũrĩaga. Nake Ngai akĩra Ezekiel ndĩrenda ũtharie na ũrathe mĩario na hĩndĩ ĩyo arathaga akĩaria Perakia akĩgwa na agĩkua. Nĩenda wĩtĩkio ũyũ hamwe na barũthi na kanitha wothe na kana mĩtambo-inĩ yothe ya barũthi twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O ũrĩa Ngai erire Ezekiel na akĩra Isaia ũguo nĩguo tũrenda gwĩka ũmũthĩ, na akĩaria na kanua ka Jobu akiuga atĩ nĩtũkaria ũndũ naguo ũndũ ũcio nĩũgakinyanĩra. Amen. Ndĩrenda tũtharie mĩario yothe na ndĩrenda gũgũtongoria na mahoya ũcokere thutha wakwa. Uga Mwathani Jesũ. Mwathani Jesũ. Nĩndoka kũrĩ we. Nĩndoka kũrĩ we. Mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũinamĩrĩra. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũinamĩrĩra. Na rĩu ndĩ mbere yaku Ngai. Na rĩu ndĩ mbere yaku Ngai. Ngĩenda kwarĩria mũtũũrĩre wakwa ũkũinamĩrĩre. Ngĩenda kwarĩria mũtũũrĩre wakwa ũkũinamĩrĩre. Mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũkũinamĩrĩre. Mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũkũinamĩrĩre. Na ngoma ciothe na magongona mothe makũinamĩrĩre. Na ngoma ciothe na magongona mothe makũinamĩrĩre. Ũrogi wothe warutirwo. Ũrogi wothe warutirwo. Mĩario yothe yaririo nĩ mami. Mĩario yothe yaririo nĩ mami. Mĩario yothe yaririo nĩ mũthuri ũrĩa wahikĩtie. Mĩario yothe yaririo nĩ mũthuri ũrĩa wahikĩtie. Mĩario yothe yaririo nĩ mother-in-law. Mĩario yothe yaririo nĩ mother-in-law. Nĩndamiugũkwo ũmũthĩ. Nĩndaciugũkwo ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Thĩinĩ wa Isaia 54. Thĩinĩ wa Isaia 54. Kũrutia mũhari wa 17. Atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbaara. Atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbaara. Ũharĩrĩirio igũrũ rĩakwa. Ũharĩrĩirio igũrũ rĩakwa. Ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Nayo mĩario yothe. Nayo mĩario yothe. Ya gũkanjũkĩrĩra. Ya gũkanjũkĩrĩra. Wanjĩrire ngamĩtharagia. Wanjĩrire ngamĩtharagia. Na rĩu nĩndatharia. Na rĩu nĩndatharia. Mĩario yothe ya mami. Mĩario yothe ya mami. Ĩrĩa augire. Ĩrĩa augire. Mũndũ wa nyũmba yake. Mũndũ wa nyũmba yake. Ndakanathiĩ Kenyatta. Ndakanathiĩ Kenyatta. Ndamĩtharorio ũmũthĩ. Ndandĩka rũndi ũmũthĩ. Ndamĩrega ũmũthĩ. Ndamĩrega ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kuma ũmũthĩ. Na kuma ũmũthĩ. Niĩ na nyũmba itũ. Niĩ na nyũmba itũ. Na njiarwa citũ. Na njiarwa citũ. Itikabuatwo. Itikabuatwo. Nĩ mĩgambo. Nĩ mĩgambo. Ya arĩa makuĩte. Ya arĩa makuĩte. Gũtirĩ ngwatanĩro. Gũtirĩ ngwatanĩro. Ya arĩa marĩ muoyo. Ya arĩa marĩ muoyo. Na arĩa makuĩte. Na arĩa makuĩte.
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndaugũkwo. Mĩario ĩno. Na ta ũrĩa Ngai werire Ezekiel. Na ta ũrĩa Ngai werire Ezekiel. Arathire mahĩndĩ momũ. Arathire mahĩndĩ momũ. Na arathire mũtũrĩre wake. Na arathire mũtũrĩre wake. Ndaratha nĩngũthiĩ Kenyatta. Ndaratha nĩngũthiĩ Kenyatta. Na gũtirĩ ũru ũkũngora. Na gũtirĩ ũru ũkũngora. Gũtirĩ mĩgambo ĩkũnyuma na thutha. Gũtirĩ mĩgambo ĩkũnyuma na thutha. Gũtirĩ kĩrumi gĩkũnyuma na thutha. Gũtirĩ kĩrumi gĩkũnyuma na thutha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndĩ mũrathime wa Ngai. Niĩ ndĩ mũrathime wa Ngai. Na gũtirĩ ũru ũkaharĩrio. Na gũtirĩ ũru ũkaharĩrio. Kĩgarie na nyũmba itũ. Kĩgarie na nyũmba itũ. Ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Kengũhoere. Amen. Mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo. Gatũrũme ka ũthingu. Amen. Wewe ũinamĩirio nĩ athuri 28 na ciũmbe igĩrĩ muoyo. Amen. Nĩwe twaria ũinamĩrĩrwo nĩ mĩgambo ya nyina wa Sare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Twanyita mĩthiru ciothe. Amen. Twacigarũra twacitua kĩrathimo. Amen. Twanyita ciugo ciothe ciaririo nĩ mami wao. Ũyũ nĩ agũthiĩ Kenyatta. Ũyũ nĩ ekũrũgama. Ũyũ nĩ ekwĩhanda. Raka makanaba. Reka mayata makandaribamo. Reka mayata makandarima. Biblia yaragia thĩinĩ wa Isaia 25. Kũrĩte mweri wa mũgwanja. Atĩ niĩ ana ta Ngai. Nĩngatarũranga. Nĩngathũkangia. Cuka wothe wa kũruga andũ akwa. Wa maithori na kĩeha. Na rĩu nĩtwaneana Sare. Moko-inĩ maku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria irumi ciothe cia mami wao. Magongona mothe. Maroho mothe. Maũru mothe. Marĩa kũrĩa hingĩte. Maũndũ marĩa arĩirio nĩ mathaithũ. Maũndũ mothe arĩirio nĩ nyũmba yao. Nĩndamarega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩndaria kuma ũmũthĩ. Hinya wa mũtharaba. Gatũrũme ka ũthingu. Nĩndaria kuma ũmũthĩ. Amen. Hinya ũrĩa ũcenjagia. Hinya ũrĩa ũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Na Thank you. wĩtĩkie ona ũngĩheo thumu ndũgakũhutia, ona mangĩũkĩria karumanzĩra, ona mangĩũkĩria mũganga ũrĩkũ kana ũrĩkũ, ona mangĩũkĩria mahinya marĩkũ, gũtirĩ hĩndĩ magakuona. We mũgitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na rĩo tũre thakame ya Jesũ rũgamĩte hamwe nawe. Amen. Na wathiĩ Kenyatta Ngai, guoko kwa Ngai kuonekane. Amen. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩtwetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Thengi mũno makĩria Pastor Ngaruya. Amen. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio weka, tondũ uma na bata no tũtanathiĩ na mbere. Nĩguo. Na nĩ tondũ tũtiendaga kũhũthia ũndũ o wothe, tondũ mũgambo o wothe wendaga kũndirwo na mũgambo ũngĩ. Nĩguo. Nĩguo. Ngai amũrathime. Amen. Twĩ hamwe coinĩ. Asante sana. So thank you Ushuma Pastor Ngaruya, na twamwita nigetha ahote gutu guide uria tuguthie na mbere, ni tondu gutiri undu wothe twendaga kuhuthia, na no wega kuiga Ngai mbere ya maundu-ini mothe, tondu Ngai na no provide honio, na no yo kurehe honio na njira o yothe, na no korwo mahoya macio ona meheria maundu maingi muno makiria na matuteithia na njira nene muno makiria. Riu Sari bitu nĩ njũĩ andũ nĩ magũtũma ngĩire mbeca na ndiĩ ndona mũndũ ũratũmĩrwo mbeca akĩnjĩkagĩria screenshot, ngwĩciria we nĩwe wa mbere. Ndiũĩ wamenyire atĩ nĩ nyendete transparency, ona akorwo ti nĩ ndĩramũkĩra mbeca icio. So Ngai akũrathime tondũ nĩ ũronekire wĩ mũndũ wĩ andũ arĩa matendaga maheni. Ndiakwĩrĩte no ndendaga kuona, na ndikĩrĩ ndona mũndũ ũratũmĩrwo akĩikagia screenshot. So that's good of you, na kũu nĩ kuonania bina fatana kuhona. Nĩ njũĩ nĩũrutĩte ciana ciaku inya, Muthuri mũgatigana akoya mũtumia ũngĩ, no ũcio tiguo mũico waku. Hena kĩambĩrĩria kĩerũ kĩrĩa ndambĩrĩria gũkĩona kuma ũmũthĩ, nĩ tondũ hingo ciothe ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ. Korwo twendaga gũikara ũrĩa korwo nĩ tũĩ ũrĩa Ngai endaga, na korwo nĩ tũĩ ũrĩa Ngai endaga twambĩrĩrie nĩgetha tũkarigĩrĩria ũndũ ũngĩ,
gwiciria tungikaraga miturire itu imiega no tutiko tukimenya kana ukamberia wega urigie na uru kana ukambia na uru urigie na wega tutikoragwo tu iyo yothe ni mibango ya Ngai ri tugwitikira na tuiganire kuringana uria Ngai endaga na ndikwenda kuriria mundu wothe uratwirorera haha no korwo we wambirie na maithori no urarikia na gikeno tokorwo wambirie na kieha no ukurikia na kuruhia na koguo we urangerera muritu we urathinika umuthi we urarira we uragirika we ukuithitie ciana ta icio ciothe atari usari ndaicio uri akinyite na miaka eri nayo ndari ari na ciana inya ndari muthuri ndari ndaramenya kuria koimirira no uhoro wa Ngai ni mwega ni tondu Ngai ni oy kuria koimirira we no urigwo kuria koimirira no Ngai ni oy kuria koimirira Ngai ni oy no korwo muthi kuma muthi ni turn around yaku no korwo ni muturire waku kwambiria gushine ti kuga ni aninete muthuri thito-ini ciake athuri ni ingi thito yake ti kuga ati ciana ni thiru aca riu icirio guciara kuma riu ni igutura ni igutura irahaga mawiko nayo gutura urahaga mawiko ma Ngai na koguo muthuri ho ciana iho ndaninete na muturire uria kuona kwambiririo muthi ni njui no ugoka ha gucokia ngatho kwira Ngai nyama ni nguonete na tondu hihi ndiui wonganirie cigana tigo guo kwa jandu maranjira nginya ni umeraga ni thengio magutumira thengio muno Regina David ni mutumia ndie ndona mutumia tawe na Ngai aguteithie na agutongorie na aguturie na akuhonie ni kiringi kuhoera mani uhonio na ari korwo tu Ngai akuhonia tondu thina ucio wa developire ugiciara ciana ti ati ni kugwa wangũire ti kuringwo waringirwo ciana iria wagĩire igĩtiga thina ucio ri ni ciakuire igũtigira thina muthuri acoke herera we watigwo we wiki thabari-ini yaku na u niho nyenda kwira mundu ni wega gutura he Ngai una hari hindi kinyaga ugatigwo we wiki na Ngai ma ukona no Ngai ungiaria nake andu aya angi othe ni makwamuka muthuri ni akwamuka ciana ni ciakwamuka ugatigirwo Ngai na koguo no nyende kumenya hihi wonire cigana iria citumĩtwo ciothe nĩ ngiri 77 ngiri 77 guthie kindu uhotete kuhuthira nginya guthie Kijabi ni huthirite nicio huthirite na guthie Kijabi tigiti na kandi mwaka uyu ndirarihiire na hotie kurihira kandi ndirarihira panini nigetha hote kuhura warihire ihinda rigana atia ndirarihite mieri 3 ni gubatara rihwo miaka ta iri ni undu wa no wega kurihira miaka ta iri so wona weka macio mothe ratigirwo na mbia cigana ngiri 73 73 wow so bado na sirege no huthirite ona rĩngĩ kuria ki ni njundu kiri na wira na ndwihota guthie wira uhana uguo so nduni citigarite 73 ci ciothe riu ri andu a Ngai tambai muke namba ya sali utume kiria Ngai egukuhotithia nigetha twambe tume haha ndioi riu tungitukirĩrwo kurara kumwe wa ithe witu kurara gutire na thina anyambura ni ndakurire wethe rumu ya ageni tondu riu ageni ni maringihaga tondu he mathaa tungiuma kuria Kenyatta nyone ndingihota gukurekereria no tondu na andu a bata makoragwo guku ri umenye ndona biu riu ni mekurara tuniri tukubiri tumethere handu ha gukoma uguo no ngomwira hakinya ni hau niga twambe tuthie Kenyatta tureka ni tukuona neurologist gutiga maundu mothe mari nyuma njiki umuthi twambe tuguthuke Kenyatta tuthie twethe neurologist ndugetigire Kenyatta gabone yakanjo sawa sawa twambe tuthie Kenyatta tumenya neurologist assess tondona nginya wina MRI urakorirwo wekithio kuria Kijabi na turerekeirwo ku Karen Hospital uguo ni njui ni mekumitikira na ni ndamenya ni tukuona anja so ningi Ngai witu nake no ni ago provide anja gutire anja ngiraga riu ni twahoya so he namba yaku nigetha ndimekire haha 0769 59 sorry 0769 59 20 36 ikuruta ritwa ririko Sali Wanjiro Mbogwa. Sali Wanjiro Mbogwa. Sali Wanjiro Mbogwa. Ndio producer ni akomekera house screen ni 0769592036 0769 592036
0969592036 ekuruta Sally Wanjiro Bogwa ogwo Regina David wanyambura ni tharumu ya gani tondu riu ri wira uyu wakwa ithendetegeria guka muthurire-ini wakwa ni tharumu ya gani tondu amwe riu ni mere bindago mararirire tondu riu tugukimaiga ku githeti no agwa by the way na nikio turera Ngai agituhe manyumba atuhe nginya rumu ya geni tuona no kiruta mundu gicagi wona mundu wa mucokia gicitaru kiciria ndina cio cia Nyeri ni kuri heho muno gukundu kumwe kuri heho uguo mundu ucio wa mugira kuu ri tukiamba kumwira inuke ni umuiye hau no mwethere mundu wake caregiver nigetha amurore no anyita no nginya turute wira wa Ngai by the way andu Ngai mwiteke turute wira wa Ngai ira ndinatinda guku wabici ndiatindia na Ivasha gutwara ciana cia Merabu cukuru umuthi na guo riu guhinga maria mothe ngubangite tobe tuthie ku Kenyatta ndigirire no wahona to nini njui ni ukuhona ni ndi na witikio muigano ati ni ukuhona na tondu wira uyu niguo turenda turute na ndegie muno muno ningugeria kundira na kesi cia thibitari kesi cingire mo nithia ikarehe maundu maingi ketwambe turigite andu aria arwaru tondu njui Ngai ni aramahumwa kondro no honio muingi muno so tukomba guthie Kenyatta na nigetha na iko wi hau anoko na link ya neurologist wi Kenyatta please namba yakwa ino 0798008008 jariria 0798008008 please jariria na Ngai ni agukurathima so I call you ina link yo yothe ya neurologist wi Kenyatta kana mundu ungitu link na neurologist na ngakoro wi ndagitari na wi Kenyatta ni tuwi ni mutwiruragira tuona ndathie Kenyatta nyonago ngegeithio ni andu mari ku so mutihurire namba yo ndakimuhe namba yakwa hey link nigetha tuthie ashugurikiro ni ndakamenya we bikigire yuko gwo we ukoro tari handu uyu mukuwa jo uyu ni kuheana tukuheana matigane hani ni ngiamba kuheana ucoke tutigio hone no tondu no nginya githie wikite atiri twihoke Ngai ati ni gugwikika undu na Ngai itu ni mwihokeku so namba ya Sally ndamwikirira hau mundu kuigua fio ni ekuhutio ni uhoro ucio mundu urarora ciana cia Kenya akona cire muoyo agacokeria Ngai ngatho mundu urarora ciana icio cia Kenya kana ithano kana igiri cire muoyo na we ndatigirwo atia na kire mathutho wa gucigia kana agetigwo na wathe mundu ucio ni we ndirenda hutio muthenya wa umuthi mutumia we hau urarora akona fio we na afya ciana ciake ciho na niacokageria Ngai ngatho handa mbego so 0769592036 iyo ni namba ya Sally Wanjiro Bogwa so far ni gena 73 na ni juni gufatara kuongererwo to no nginya tukirihe nginya NHIF tugongerera makiria no Ngai witu ni mwihokeku na kiwa luzite ni juni gukiona tondu Ngai witu ni mwihokeku riu tukurikiriria tabarira itu hau ni ndaheana namba ndigocieteria riera-ini tombe tuthie Kenyatta tombe tumenye the way forward na we kuhota gutuma itikira gutuma namba ini yo tugoika tugiko update na twakinya Kenyatta no ngukwira na tukwira uria neurologist oiga na kuma hau tumenye the way forward namba yakwa yo ndaheana kungiko wina link yo the neurologist wi Kenyatta so please jariria gatwaniria nake na Ngai ni agukurathima mukige na mahinda mega Ngai amurathime muthie na mbere na kumuikiria kanyamu mbe ciothe tuko tugiciuthira kuria na ende muheaga ithabu rio ria cirahuthika uguo mutigakona wasiwasi ona hanini na thank you muno Phyllis Wachira kina mama Caleb kina Maria Tibbs akina Blessed Favored wa Bwedna Regina David Blessed Favored ni Moras Maria Githua Rose Kifue Samuel Mahogo the gamer mudugitwo Evelyn Nyabura Margaret Jerry Joyce Ngogi Rose Nguju Rose Kifue na aria giothe magutwirораgira ni njuiti wira mukwagite no ni kwenda uria mukoragwo naguo hari ithue so Ngai witu murathime muno makiria sending mine Farodhi under the name Nancy Mwangi thank you muno ngana Ngai witu akurathime muno ni ndimwendete to ni nji mugutigite maundu manyu mwambe murore kesi ino na ni nji ngianyu ni megugituma so Ngai witu murathime muno tobe tuthie Kenyatta ni tukumuhe icio ingi later on may God bless you so much asanteni sana so Ngai amurathime